Nĩ mũthenya wa mwanya kũrĩ Kimani wa Kung'u, ũrĩa nĩ mũthuri wa kĩama marĩ na mwendo wake wa Gikwa wa Muthoni makĩohithanĩrio kanitha-ini wa Gatoreki wa Kahawaskari. Na haha niho wendo wao rakindĩirwo na gũtuo kĩhiko gĩtheru na gĩgwĩtĩkĩrĩka gĩ kanitha atĩ nĩ mũthuri na mũtumia. Na thutha wa igongona rĩa kanitha, mũhiki araruta neti yake marĩ na mũhikania na marehumba matonyo ma mwanya ma ũndũire na nguo cia ugikuyu nĩguo gatũrũka ũhiki wao ũgĩkindĩrwo rĩngĩ kĩ-ugikuyu nĩ athuri a kĩama. Ũndũ wa mwanya nĩ mwĩhumbĩre wa mũhiki na ũkengu wake no ta njata matu-inĩ. Ũmwe wa thamaki a kĩama gũkũ bũrũri-inĩ Njathi wa Mbatia ũrĩa ũratabanagia igongona rĩrĩ augĩte ũndũire ndũrĩ ngarari na ndini, amwe athuri aingĩ a kĩama nĩ a Kristo. Akenda kuga arĩa matũirie bũrũri ũyũ kuma tene nĩ athuri orona haha nĩ ũndũ wa mahoya, nĩ kanitha na thirikari. Na kũrĩ arĩa maretereire keki, haha ngwĩciria maronire ta macengwo, amu Gikwa nĩkĩo kĩratinirio ta keki ũhiki-ini ũyũ. Na nĩguo gũtigĩrĩra mũthuri arĩ cemba kũgitĩra mũciĩ wake, Kimani arathukĩra ngo na itimũ cia kũgitĩra mũciĩ wake. Nake Njaramba wa Werũ ũrĩa no mũthuri wa kĩama aratarĩria keki ĩno ya ũgikuyu na iheo iria endwa matugagwo nacio. Nikio tuona tuoni ciana citũ na andũ arĩa angĩ atĩ tene no gwatinagio keki ya ũgikuyu, mũthuri ahikania nĩ aheo mathaga ma kũgitĩra mũciĩ nĩ mongo na itimũ na rũhiũ rwa njora, mũtumia nake aheagwo nyũngũ. Endwa aya erĩ magatarĩria gĩkeno kĩao. Tweka ũhiki wa ũndũire na wa kanitha, na nĩ kuga atĩ kanitha na ũndũire itirĩ hĩndĩ iratigana, ciothe itwaranaga irĩ ũndũ ũmwe. Ndĩna gĩkeno ũmũthĩ nĩ kuohithanio kanitha-inĩ na ningĩ twohithanio na ũhiki wa ũgikuyu, twaririkana mĩhĩtwa itũ ya ũgikuyu na twacokia rũĩ mũkaro. Nyĩmbo nacio iraringithagio kĩ-ũgikuyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiruri.